0727 564 752. Okay, hena na kwa hena andũ manjikĩrie mbeca cigana ũna. Nĩgetha mũrĩkirie kamera nĩgetha maigue nĩ ciakinya tondũ nĩ gũtwĩrorera maratwĩrorera. Hena mũndũ ũgwĩtwo Samuel Wambugu. Samuel Wambugu. Samuel Wambugu nĩ Kikuyu Vibes. Kikuyu Vibes ngiri ciaku nĩ ciakinya 2000 na business. Wow, Ngai amũrathime. Gũkinyĩra gacathi waikia thimũ-inĩ yakwa. Na hena mũndũ ũngĩ ũretwo Peter Gakuya. Peter Gakuya ngwĩciria nĩ ũranyona. Waikia ciringi 2000. Support na 2000. Online nĩ egũikĩtie 1000. No thimũ-inĩ yakwa nĩ acoka anyongerera ciringi 5000. Wow. Etagwo Grace Kamau. Anyitane wega nĩgetha nake igue riboti yake nĩ yakinya. Grace Kamau akoragwo na kĩrabu harĩa wĩteithie ĩtagwo Point Cup. Harĩa wĩteithie ĩtagwo Grace. Nĩ agũ support na 5000 na ĩmwe ya online koguo aikia 6000 nake mũndũ gwĩtwo Kikuyu Vibes aikirie 2000 na Peter nake nĩ cia. Wow. Ngai aromũrathima. O kĩrĩa mũndũ enakĩo namba-inĩ ya 0727 564 752. 0727 thank you muno muno Sophia Baire wa Kaguai wĩ US nĩ watũhe 2500 Ngai akũrathime. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ann Ng'ang'a nĩ watũhe 200. Eunice Jerry nĩ watũhe 500. Naomi Wanjikũ wa Gacuki nĩ watũhe 500. Margaret Gĩthaiga 500, God bless you. Beatrice Kamau 500. Naomi Disho 1000. Caroline Beatrice 500. Mutua Njerũ 300. Paul Kamau 100. Jacinta Wangui 50 bob. Gĩcobi Joy Henry 1000 Ngai akũrathime. James Kang'ethe Chege wĩ US 5000. Bernard Mwaura 500 07 to 7 564 752. Thank you so much. Yuna Kimondo ciringi 3000. Sara Wangui 1000. Stanley Ndung'u 500. Mary Mukono 100. Grace Nyota 1000. Miriam Maina 100 0727 564 752. Mũndũ ũgwĩtwo Martin Mũriũki 200. George Mũrĩmi o nĩ mwarimũ ũyũ ũrĩa 5000, thank you. Dennis Ngigĩ ũcio nĩ mũini witũ Dennis ciringi 5000. Linus Mũnene 500. Jacinta Karogo 1000. Josephat Maina 1000, 100 sorry. Teresia Gishoya 1000. Lawrence Muriuki 50 bob. Samuel Shomba 200. Francis Wakuku 10,000 ciaku ciĩ haha na Michael Rũa ciaku nĩ ndacikinyĩrĩra Ngai akũrathime 5000. Anthony Jenga 50 bob. Caroline Bogua ciringi 10. Mũndũ ũgwĩtwo Juliet Wanjiku 200 0727 564 752. 0727 564 752. Ũkĩra mũndũ ena kĩo thiĩ na mbere na gũtũma na nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ o ndagĩka ici twambĩrĩria Jose witũ na thimũ ĩno nĩũĩ ndiuma na kĩndũ thaa ici thimũ ĩno ya gacathi yerekeire ciringi 100,000. Ithe ti kĩama mũtikĩhũrĩre andũ acio rũhĩ rwega ĩĩ na ndwĩkĩrĩte icio O, nĩ wekĩra haha? Ciria message ĩkĩrĩ kĩanda. Okay. Oh, nĩ anga wekĩra thimũ-inĩ ĩrĩa ĩngĩ basi. Okay. Haina shida. 0727 564 752. Ĩni, tũtima na 1.3. Tũtigereteire 1.9. O ndagĩka ingĩ ũguo nĩ twakinya mirioni igĩrĩ. Ũcio githĩ ti Ngai? Ĩni. Thank you so much. Kwanja athuri arĩa mara na athuri na atumia arĩa maranyitana moko makauga you will rise again. Acio nĩo tũrenda. 0727 564 752. Thank you so much. Mundu mundu wi mundu ni agũaga na agacoka agokĩra. Acio nĩo andũ arĩa tũrauga na tũrauga wega biũ andũ 1200 mangĩtũhe o kĩrĩa mũndũ enakĩo o tu o kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ ekũmũrathima mũno. 0727564752. Ĩro mũrathima nĩ twahingia 100,000. Twahingia 100,000 thimũ-inĩ ya Gacathi. Ũguo no tuge twerekeire 200 ya tondũ wa tha cia Ngai. O kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmai. 0727 564 752. 0727 564 752. Ona mundu uyu no atuhe kindu mutangi hau amwira oke atunyitirire. Ririkana ituhetwo nginya Monday, hetwo nginya Jumatatu, oguo twina o muthi na rucio working days, na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Cokere namba rĩngĩ. 0727 564 752. Oh. 0727 564 752. Esa no es radio, ¿verdad? Mũraregire cia Alicia kanini ona cia maitũ wa mũtikoe. Alicia ũcio mwĩre atige kũhenania atĩ nĩ aracokeirio mbeca, mwĩrei atũme rĩu angĩkorwo nĩ ma kana o ekire message ĩyo aratũmĩte agacokerio. Ndũĩ rĩu marauga nĩ ta mwĩ kĩrathi kĩu na Alicia ũcio. Aina akĩaria. Kũgweta agwetaga basi. Thank you so much. Mũndũ ũgwĩtwo Saik Junior kana haha haha warĩria andũ rĩu ũkorwo nawe no nginya wĩra ũtũrutaga twĩ hamwe na Comba Junior kai oro haha. Korwo haha baba. Anyitania gatĩ kau na gaka. Korwo haha.